Makiheo maratathi ma kurugamia ta wira wa kuonania ni marikitie githomo gia kothi cia moko, arutwo kuma gicigo kia ubunge gia Kabete ni monanitie uria magunikite na kigina kiria kiheanagwo ni thirikari. Atuheire neti, ndatuheire thamaki na ni ngahota kunyita neti ona ngahota gutega thamaki na nirahota kundeithia kuona baita njire kothi no tondu ni ndwarite handu nie mwenyewe itandicirige no nginye. Nao ambunge James Githua wa Kabete na Muruna wa Ndaguriti ya muhuro John Kiarie maugite he bata wa kigina giki kuongererwo niguo kigune namba nene ya mbeu njithi, tondu aria magwire makiaga join university kana makiaga gwetwo college aingi ni mathiaga makemena makona tari guo mwisho wa thi, no hindi atwa mahe course icio ni maragĩa na muturire mweru na makahota kwianjiria biashara ciao. Ni kothi 30% iria igakorwo ikirikwaya degree, no kothi nyingi igakorwo ikibatara mundu wina ugi wa mwanya, ugi wa kothi ta iria cietagwo cia moko na kothi cia idea, kothi iria cietagwo artificial intelligence na coding na maundu digital. Ni anake ingi muno magikorwo ati ni mekuiganira college icio twina cio, na anake aya no nginya twethe njira ingi cia kuma equip, cia kumahe hinya nigetha makorwo makirutira muingi wira na makorwo makirutira wira wao wa moko, tondu Kenya ni uramenya thiku ici kwandikwo ni hinya. O murutwo arihagirwo ciringi 30,000 na oho ari na kanya ga kuheo ngombo kuma kigina gia githomo kia iguru bururi-ini. Kigina kiria kigayagirwo mbeu njithi niguo mahote guthomithio kothi cia moko ni kigunite aingi aria riu marikitie kothi icio na makahota kwiyandika mawira mao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.